Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩyeheririe kĩgomano-inĩ kĩa arutani kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombatha, ũndũ ũrĩa ũronekana tarĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kamĩtĩ ĩno na kĩama kĩa arutani kĩa KNUT. Kũrerĩkana kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩrorĩtie kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma mũingĩ KEPSHA matikae gũkuruhania kĩama kĩa arutani kĩa KNUT na gĩa KUPPET kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa KNUT Wilson Sossion arekinyia kĩgomano-inĩ kĩu mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa TSC Lydia Nzomo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Nancy Macharia nĩmekwagĩrĩirwo kwaria kĩgomano-inĩ kĩu, ĩndĩ hatirĩ ona ũmwe wao wĩkinyirie, gũkũ mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KNUT Hesbon Otieno akiuga matirĩ ũthũ na kamĩtĩ ĩno ya TSC. And we have no problem with the Teacher Service Commission. We are even saying it even up to today. Because even there are non-attendance for this conference, we cannot say they have boycotted because we are here. They know the reasons why they have not come. Might be it is not because of the Kenya National Union of Teachers. So they can explain themselves why they are not here. But we are saying we are here and we are supporting because these are our members, they are our head teachers. This is our conference. Some of us are head teachers are here. Otieno nĩongereire kuuga atĩ nĩmeharĩirie kũgĩa na gĩikaro na kĩama gĩkĩ gĩa TSC, akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũiguana kuona othe marĩ na muoroto ũmwe. It is very clear that we want to give teachers of this country very good Christmas gift. And the Christmas gift that you can give to the teachers is by us coming together in the education sector and building bridges within ourselves, so that if there were any things that caused us not to talk to one another, the message is we want to talk to one another, we want to talk to all the stakeholders, including the Teacher Service Commission. We are ready anytime they call us, we can go sit down and discuss on the challenges that has made us not to talk to one another. Arutani ngũrani arĩa maima kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte nĩmegwetereire ndũmĩrĩri ĩrĩa kwagĩrĩirwo kũrutwo nĩ TSC, makiuga mamwe ma maũndũ marĩa megũtanyaga nĩ kamĩtĩ ĩno kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ CBC. It's good because we've learned a lot as head teachers in as far as management is concerned. But at the same time, we are bogged down because we expected to hear from our employer, we expected to hear after, maybe to counter the KNUT speech. But now, when they are not there, we can't actually blame them, we can't actually comment, but the human man in us feels like there is a gap. But we are so much disappointed by our TSC, actually our employer running out a way to leave room for KNUT. According to us, we expected that our employer would be the core in this conference. Kĩama kĩa KNUT kiugĩte nĩmagĩrĩirwo nĩ kũnina ndũgamano gatagatĩ kao, kuona arutani nĩo marahutio nĩ ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.